Nĩ hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power mwena wa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Bernard Ngugi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno augĩte icagi-inĩ nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũtambia wa thitima ũkoragwo ũrĩ wa ngungo, Akenya makĩgeria gwĩthema thogora wa igũrũ wa thitima. Na acio rĩu nao mena rates iria tũchanjaga. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ atĩ harĩ pass throughs tũhĩtũkagia kũrĩ customer. Ĩyo no ĩkorwo yambatĩte hanini, no nĩ very little, very minimal. Gũkinyĩria mweri wa ĩtandatũ mwaka mũhĩtũku, kambuni ya Kenya Power yataraga hathara ya gĩcunjĩ kĩa 24%, na ũũ nĩ kumana na ũtambia ũyũ wa ngungo, hathara ĩno ĩkĩoneka kwambatĩra ona makĩria angĩkorwo waganu ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kĩratũma andũ maiye thitima, maraiya thitima tondũ kwĩna andũ nĩ tuge no ko nĩ mathĩna, kwĩna andũ maroka tũmetaga cartels, magoka kũmera thitima ya Kenya Power ĩna goro, itũ nĩyo ya raithi. No ĩciria atĩ mũndũ ararĩhio ciringi 500 o mweri, na mũndũ ũcio no gũkorwo ena bulb tu na gacoketi kamwe ga gũchanji thimũ, na thitima ĩyo arahũthĩra mweri no ũkore athiĩte mũno na anga 200. Ona kũrĩ ũguo Ngugi augĩte ũtambia ũtakinyanĩirie no ũcũngĩrĩrie hathara na gũcina indo o hamwe na mũingĩ, rĩtana rĩu rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ kũgĩa na kĩharĩro na makĩria gũthuthuragia arĩa maramatambĩria thitima. Ona kĩrĩa kĩũru mũno na kũrĩ nginya thirikari nĩ atĩ andũ marate maica no ũndũ wa kũhutania na mĩaki ĩno ĩraiywo na ĩrakwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tũgate andũ aitũ na ti wega. Twagĩrĩirwo kũmenyerera andũ, maica ma andũ na tondũ nĩ mabata mũno. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩirwo mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩtambia thitima mũgarũ na watho, na egũkorwo akĩhũrwo faini ya ciringi 1 mirioni kana kĩoho gĩtanyihĩire mwaka ũmwe ona kana ciothe igĩrĩ.